mathina ni maingi mahofanagiria amemerekia ona thenge yao ugukoro mari ituge cia mwanya ta uria maratariria mama wa mathina mari tukoho tukigerera tui field muno makiria ni gukoro ringi wanaigua mwandiki wa mohoro ahuritu agithie gwika atia gwetha mohoro no ni kuri rights iria mwandiki wa mohoro akoragwo na cio ta rights of freedom na gukorwo akiexpress tondu wira witu ni wakwaria maundu maria marathie na mbere kuguo no njuge ucio ni thina umwe tukoo twi naguo thina ungi ngwiciria ni thina wa kawaida gukorwo wi mwandiki wa mohoro obviously muno makiria kwi mundu uria wi screen-ini rĩngĩ nĩ reporter no ũkorwo hihi wĩ radio presenter kana radio reporter no ũkorwo ona rĩngĩ wĩ presenter wa TV rĩu ũrĩa andũ marakuona na celebrity ĩyo rĩ ũgakora andũ rĩu he kaũndũ makuoyaga ũrĩa moyaga celebrity ingĩ kwoguo ũgakora rĩngĩ rĩu korwo nĩta tũharambĩ-inĩ ũgakora nĩ wĩikirio kũu na rĩngĩ ona ndũrĩ ona kĩndũ kwoguo rĩu nĩ hakoragwo hena ũritũ wĩho hakwa data producer ni ukoraga most of the time tutikoragwo tugitamburikana ni amu most of the time tukoragwo tu behind the cameras ndio tumeraga standby 3-2-1 action mode tamo ru ni ukoraga wathi na gukunja wire mudu webi producer ringi wathi gwetha tu vox pop to do bado ni tugikaga mohoro ugakora mudu ndakuwito hihi ringi ndari akona screen ini no ni igwaga ukigweta gweto no ndari akona ru ugakora credibility dikiriho maundu mamwe ota mau mathina mangithiringi tuonaga ni ati ni ugukora ni wa haiba ngari na andu matigu expectaga mwandiki wa mohoro munene ta uke haiba ngari mana expect uthie na uba ugakora guku njari andu ni matuigire they've raised the bar too high mathina ni maingi muno makiria maria amemerekia makigeragira wa mbere ari gutigirira kana hihi uigiririki wao ari gutigirira ati mumemerekia kana hihi mwandiki wa mohoro ni akoro akihungura kuri gutuhunguragwo na akoro akiumburia maria maikoragwo memahithanie muno makiria ari na itanya kana mutu make ari gutigirira we ni wakorwo ugikimenya kana hihi ni wakorwo ukigukirwo ni bururi uragithie na mbere na ukigarira undumwe na nja waitoka cia bururi wa Kenya kuguo ihoya ritu kana ritana ritu kuri muingi mahinda maria wakorwo ukiona mwandiki wa mohoro ayuka gukuhoya uhoro kana ayuka gwitia rugano itikira tuko hihi ukinyitanira nake na ukorwo ugikimutambukiria rugano ruria aragikorwo agifata tondu rugano ru no rukorwo hihi ukuruheana rukorwo ruri hihi githomo kuri mundu ungi kuringana na muingi riria wona mumemerekia mbica cia mbere ikoragwo meciria-ini ni utonga no makariganirwo umemerekia no wira ta uria ungi andu a media ndimonaga mahana mbeca twamona kuria TV-ini tutionaga tari andu a kawaida tuonaga tu mahana mbeca koguo mundu a media onagioka kugura kindu ni ukumwira mbei ya iguru tondu ni agugutigira kindu kiega ndona mundu a media agiru gukorwo akidrive ndagiru gukuo ni nduthi na akorwo e mutheru na ndagiru gukorwo agiru gukorwo ena itagotia mithiere miagiriru ndagiru gukoneka kundu kuru tondu ni role model kuri andu aingi according to me mtu wa media anafaa kuwa na life standard ya juu anafaa kuwa na drive mimi nikimuona anafaa kuwa mse ana dress vizuri good example to the society anafaa kuwa na nyumba yake like tunaonanga wase wanakaa vizuri kwa TV so we don't expect anything less than that in person.